Aruti wĩra a university itiganĩte cia mũingĩ maigire mĩro yao thĩ ta ũrĩa maroigĩte thutha wa thirikari kwaga kwaranĩria nao. Gũkũ Nairobi, aruti wĩra moima university-inĩ ya Nairobi kũrĩa maugire no nginyagia mongererwo mĩcara ta ũrĩa ngirimiti gatagatĩ kao na thirikari yoigĩte. Na koguo ũmũthĩ nĩtwĩtĩkanĩire ithuothe aruti a wĩra kinya rĩrĩa tũkanyita nyongesa ya mũcara nĩ house allowance gũtirĩ mũndũ gũcoka wĩra. Thukuru-inĩ wa Egerton magomire na marũrũngana kĩharo-inĩ rũhonge-inĩ rwa thukuru ũcio mwena wa Njoro na merũ makeni matigũcoka wĩra. Nakuo mwena wa Murang'a ene irabu na mĩkawa mwena ũcio maroiga marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria ũnyui wa njohi wĩna gĩthimi hamwe na kũhinyĩrĩria wĩyandĩkithia na ũikia wa kura kwa wĩingĩ. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩhũrane na wendia wa njohi iria irerĩkana nĩ njũru. Nĩ morĩtie County Commissioner wa gĩcigo kĩu nĩwe John Lungata eke ũthuthuria baranginyo wa ũrĩa njohi icio irakinya kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ tũrenda ningĩ kũria atĩ andũ arĩa othe maragũra indo cia kwendia cikoniĩ njohi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a magũre o kũrĩ andũ arĩa metĩkĩrĩkĩte kĩwatho na arĩa moĩkaine thĩinĩ wa kaunti. Nakuo Kĩrĩnyaga mũteti wa Ngũi Ngĩrĩci aroria aikari a kũu mathure ateti mena wendo wa kũrũĩra ihoto cia arĩmi a mũcere. Kuma rĩrĩa Njeika yathamire na kuma rĩrĩa andũ arĩa matũteithagĩrĩria kũruta tĩri kanaro nĩgetha maĩ mikũrũke tũnaro twitũ nĩtwavingarire nĩguo mũcere nĩũgĩkũra na cash crop itũ ya mwanya nĩ ĩrĩkũ. No nginyagia tugerie kumenya ũrĩa andũ mamwe megũteithĩka. Ũrĩmi wa mũcere gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ũhotomete nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na kũrĩ na kĩeha atĩ kwahota kũrehwo mũcere kuma nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.